Tariki 5 mweri-inĩ wa ĩtano mwaka-inĩ wa 2020 nĩ mũthenya ũtakariganĩra kũrĩ makiri ma aikari a itũra rĩa Sewage Kariobangi ya rũgongo kuona mokĩrire marĩ na ũikaro no gũgĩtuka marĩ ahoi toro. Hingo ya corona, hingo ya mbura, hingo ya kafyu na rĩa kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Tondũ nĩ mahĩndĩ ĩyo ngũkũ ciakwa ciothe ciorire, niĩ nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno na ndirĩ hĩndĩ ngariganĩrwo. Na mahinda macio twanyamaririo guo twanyamaragio ndoro-inĩ na tukiaga agwĩka na tũgĩkiumĩra tondũ twakorirwo ona ndagĩka ya mũico andũ mahũragwo na tia gas. Amwe ao nginya ũmũthĩ ũyũ maugaga no marotaga iroto njũru cia kũigua mĩgambo ya matinga makĩmiminda kĩrĩa mathũkũmĩte na thithino ya mĩaka mĩingĩ, na mbica ya kuona indo ciao ikĩanangĩka ndĩrĩ yehera meciria-inĩ mao. Ona andũ aingĩ gũkuania ta nĩ mami nĩ akuire nĩ ũndũ wa kũmaka tondũ arigirwo rĩu arĩrĩaga kũ arĩikaraga kũ nĩ twĩthiaga kũhoya toro gũkombora na mbeca gũtirĩ. Na mtu amefikisha miaka hiyo hawezi hata kwenda kukomboa nyumba pale, hana nguvu ya kutoa pesa ya kununua nyumba. Na rĩu kũrĩa tworeire kwa mũrata kwa mũndũ ũkuganĩre relative na wĩna rũciaro waigua ndũngĩikara. No rĩu ngoro ciao no gũtumatuma iratumatuma thutha wa ũtongoria wa kaunti ya Nairobi gũkindĩra atĩ nĩ megũkorwo magĩcokio mũgũnda-inĩ ũcio. Na ngaigua ndĩna ngatho nyingĩ na ngona atĩrĩrĩ niĩ ona ndiregĩrĩire kana nĩ ngona kĩndũ, ndiregĩrĩire kana nĩ gũgacokwo, kumbe thirikari no ĩratũmenya. Tunafurahia, hakuna kitu ya muhimu kuliko mahali unaingisha usiku. Nĩ kũrũmĩrĩra gĩikaro kĩa macisi a kaunti ya Nairobi na Governor Johnson Sakaja kũrĩa itua rĩrakinyanĩirie atĩ mĩtaratara nĩ kwarĩrwo gũtigĩrĩra bamĩrĩ ici nĩ ciacokerera cikaro ciao. Mũgũnda ũrĩa nĩ gũkwenda itinga rĩa gũtheria kĩrĩa rĩa gũthondeka bara, nĩ tũrenda masurveyor na nĩ tũrenda andũ arĩa othe document ciao ciorire mahote kuona documents ingĩ. No nĩ tũkwenda na magĩũke tondũ andũ arĩa mahũrirwo kũ gũtirĩ wĩna kĩndũ angĩaka nakĩo, no mateithirio na gwaka, mateithio na indo nini andũ acio mahũrirwo kũu, koguo na nĩ andũ akũrũ angĩ ona matihotaga kumagara. Wakati nitakapoona sasa nimerudi pale kwa sababu mipango inafanywa, nitafurahi na nitashukuru, nitarukaruka kwa sababu ni mahali ambapo sikufikiria wakati mmoja nitaweza kurudi mahali pale. Ona gũtuĩka nĩ mĩeri 6 kuma rĩrĩa igoti rĩatuire andũ aya macoke mĩgũnda-inĩ yao, gũtikoretwo gũkinyũkĩtio makinya ma gũithĩrania mũtaratara wa kũmacokia, ũndũ ũrĩa ũramaigaga na wagagu. No rĩu marĩ na kamweneni ka mwĩhoko thutha wa thirikari kwanĩrĩra no makorwo magĩcoka mĩgũnda-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Kariobangi, Geto Wangari Maria wa Mũigana.